Arũme matigĩtwo boy child mũrore kũrĩa thuti, jeans nĩ ciũkaga. Gĩkomba gũtirĩ kĩndũ gĩtendagio. Actually, ona nguo cia arũme nĩ ciũkaga mũno gũkĩra nginya cia atumia. No, Yes. na nĩkĩ tũtonaga Nĩ tũkoragwo na kaũndũ karĩa atĩ Kana arũme ti athuri agũri nguo? matigũraga nguo, nĩ magũraga. Reke Magũraga, njĩkwe, ĩ? mendete mũtumba mũno tondũ mendaga kĩndũ kĩega, mendaga kĩndũ quality. Yes, koguo athuri nĩ marehaga, nĩ gũkoragwo na thuti ciao, nĩ kũrĩ kila kitu kĩa athuri, jeans, mĩbuto ya kaki, macati, T-shirt ciĩkuo. Koguo kĩrĩa kĩngĩtũma nyenderie arũme nguo acio ningĩ matibangĩinaga na nguo ciao igũrũ. Mũtumia ma ithuĩ wĩra witũ tũkũragia mũtumba ũkanyenderia ngiri, no arũme nĩ njũĩ they really bargain, men really bargain. Mũthuri enda kĩndũ nĩ ũguo. Nĩ ũguo. Akũragia hakuna bei ingine, wamwĩra aca nĩ ũguo, njohera. Koguo nginya iratũ cia koguo sport iratũ shoes. Thaka mũno cia arũme ciĩkuo, njega mũno, quality njega mũno, ĩ njega. Rĩrĩa ndanoka kũu, tondũ ndĩmũhungura nguti kidogo kidogo, nĩ ingĩagũthĩte kũu rĩrĩa ingĩrĩ hau, o Mwathani agĩkĩrehe maũndũ mangĩ. Ndonaga kũu kwĩ kũndũ kwĩ bathi, gwĩ bundi. Yes. As in, nĩ atĩa gũthiaga na mbere? He nguo nginya nĩ kũhũra gũtihũragwo? Kũhũ gũtihũragwo. Gũtihũragwo. Gũtihũragwo, no kũringanaga na nginya kũrĩa ũrenderia na arĩa ũrenderia. Kwĩ handũ ha gũkinya nginya one kaba ũhũre nguo ĩno ĩkinye mbei. Ũkinye mbei. Yes, na ũmĩhũre ĩkinye mbei. Bathi. Ũmĩhũre bathi. Ta rĩu Gĩkomba nĩ kũrĩ mwena wa bathi, nĩkĩo ndĩrauga Gĩkomba kwĩ mawĩra Na maingĩ bathi ĩyo mũno. Nĩ nditũ. Nĩ nditũ, nĩ iria cia maka nditũ, nĩgetha ĩkanyita wahũra weka rita rĩmwe ũguo nĩ ya Bathi ĩyo crisis nĩ ĩngĩkũgwĩra ciathira. Ĩngĩkũgwĩra nĩ ũguo, okay. Rĩu rĩ, gwĩkaga atĩrĩrĩ, nĩgetha nguo yaku ĩkinye mbei rĩ, kana ya igũrũ rĩ, ndũkĩmĩ present wega, mĩhũre, angorwo nĩ kũhũra, angorwo nĩ bathi, mĩhũre, nĩgetha ona no ũmĩtware nginya harĩa nduka-inĩ, exhibition yaku ĩkoneka nĩ kĩndũ kĩega, tondũ mbei onayo ũngĩreherwo kĩndũ kĩ crisp na kĩ kĩega, well presented rĩ, obviously ũgũthiĩ harĩa kĩrĩa kĩega, nĩ ũgũkinya nginya mbei ona ũtauma wa gũkinya mbei ũrĩa wareherwo. Kũringana na ũrĩa wareherwo kĩndũ kĩu, nĩ ũkuona nĩ ũgũkinya mbei. Ĩĩ. Koguo ũngĩ, tondũ he ingĩ ma andũ na matitindagĩrĩra nĩ ngũnyeru, we wĩthurĩre. Rĩngĩ icio ũgakĩribariba, ũgakĩonera haraihu gĩkĩ kĩngĩhũrwo. Ĩ nĩ ma bathi ĩmĩkaga difference nene By the mũno. A lot of Yeah, a lot of difference. difference, yes. Na he andũ maciendagia nginya kũndũ very posh kana Yes. Aya, ĩ nĩ kũndũ kwega, kũndũ gũkũ kwa andũ arĩa tũkiugaga nĩo ene indo. I know. Yes, na mendete mũno mũtumba, mendete mũno Ona tondũ ta rĩu maindo ta trench coats rĩ, Thank you. ciana kũrĩa, by the way, nĩ cia UK kana nĩ cia UK, UK. They have very good trench very coats. good, very good quality, njega. Ta rĩu nĩ wonaga kaingĩ ithuĩ tũrerori brands mũno, niĩ no nginya ndorera ndũngĩngĩca. I know. Nĩ tuonaga rĩmwe ũkona Zara, rĩmwe ũkona Mango, rĩmwe ũkona Shein. Cikoragwo ciũkĩte itukanĩte kana nĩ irĩhagwo brand separate? Aca. Separate. Ikoragwo itukanĩte, ikoragwo Rĩu itukanĩte. ona iratũ Adidas ciothe igũka ũgũkora hamwe. Kũu guothe na Nike ciothe ũkoraga kũu guo ciĩ kũu thĩinĩ, koguo no kũgwĩra mũndũ agwagĩra kĩndũ kĩu. Ĩĩ. Nginya mĩkanya he matumaga heels. Ĩni mũno, kwanja njega njega thaka. Yes. Imbĩ imbĩ. Ĩĩ, ei njega irakinya mbei, kĩndũ gĩothe, iratũ Koguo ciothe. Everything you want no wone kũu. Gĩkomba kwĩna kĩndũ gĩothe. Nginya macuka morĩrĩ, he Bed bale sheets. cia macuka, Yes, duvet. Duvet, mĩkĩrĩa blanket, nĩ kũrĩ towels, very good quality. Tauro. Tauro njega mũno, kwanja cia mũtumba nĩ njega, ĩ nĩ njega, andũ mendete mũno. Nacio ciũkaga ona quality o ũrĩa ugire. Quality njega mũno, itarĩ hũthĩre, nĩ indo ta icio ndũngĩrehe indo hũthĩre Of course, mũno. Tondũ nĩ indo cia mwĩrĩ ona. Ĩ koguo no nginya ũkorwo, no nginya ĩkorwo ciĩ almost new. Ndanagĩa na ndagĩtarĩ watwĩrire nginya nguo cia na gũkũ thĩinĩ nĩ ciũkaga cia mũtumba. Nĩ ciũkaga, no reke njige kuga thaa ici tondũ nĩ gwakananirio, thirikari nĩ Oh, nĩ yaregire ũhoro yaregire. Koguo rĩu icio tũtirehaga. O itirehagwo i? Tũtirehaga Nĩ icio. ciathirire Icio thoko? nĩ ciathirire thoko. Ici cia Panty. Icio itiũkaga? Itiũkaga rĩu. No bra nĩ ciũkaga. Bra nĩ ciũkaga, bra Nginya nĩ cia ciũkaga, sports. nĩ ciũkaga mũno, sport bra nĩ yũkaga ũguo. Okay, no ingĩ nĩ ciũkaga i njerũ kabisa, ũkona nginya ti ndume iria Rĩu twendire cia nduka. Rĩu irio ũkũrehe njerũ, angorwo nĩ pant, ta rĩu niĩ nĩ ndehaga, no ikoragwo ciĩ njerũ. O ĩyo ndĩkĩrĩtwo? Ĩyo ndĩrĩ na thĩna, ĩyo ndĩrĩ na thĩna, nĩ njerũ. Ndĩkĩrĩtwo. Ĩyo ndĩkĩrĩtwo tondũ ti njĩkĩre mũno. Ngai, tondũ tweragwo no ikũrwarie. Ĩni, koguo icio no nginya ũkorwo wĩ very careful na ũrĩa ũrakũrehera. Koguo icio angorwo nĩ kũrehe, nĩ indo njerũ, tũciĩtaga cream bale. Cream bale nĩ kĩndũ kĩerũ. Okay, okay, ĩyo Ĩyo nĩ njerũ. Nĩ ya nĩ Nĩ kĩndũ brand kĩauma new, reke tuge nduka, nĩ brand new. Kĩaga kũgũrwo gĩkarehwo. Gĩkarehwo, yes, yes. Mũndũ ũranjĩrĩria mwerũ ũngĩmũtara atĩa nĩgetha anjie thabarĩ ĩno na njĩra ya ũhũthũ, nĩgetha ahote gũkorwo agĩkĩruta wĩra na njĩra njega? Okay, ingĩra mũndũ ũrenda kwanjĩrĩria, anjia na kĩrĩa wĩ nakĩo. Niĩ ndanjirie na 1000 and I'm here. Koguo anjia na kĩrĩa wĩ nakĩo, ũkona nginya 500 ũraira ũrona me manini. Oya kĩndũ, ona ũgĩkinya gĩkomba gwĩkaga atĩrĩ, no ũgũre kĩndũ haha, ũgĩthiĩ Ũgĩkinya harĩa wenderie wendia, wendia na ũgacokera kĩngĩ, koguo thiĩ uma na kĩrĩa wĩ nakĩo nyũmba, uta nĩ ũkũmake. Ningĩ nĩ waigua kwĩna mawĩra maingĩ nginya mataranindi capital. Ona mau ma bathi rĩ, ũgũthiĩ na ũheo wĩra wa bathi. By the way, na kũhũra bathi no ũndũ. Yes, Nĩ ũkona wĩra kũhũra mwega, bathi. Wĩra mwega ũcio mũno. Nĩ marĩhagwo? Ĩni wega. Kwanja rĩu nona nĩ nguo nyingĩ, koguo rĩngĩ ũraheo mũndũ agũra bill na arenda yothe ĩhũrwo bathi. Nona koguo that's a lot of money, ũkũmĩki mbeca njega with no capital, nĩwe wauma, nĩ commitment yaku. Nawe ũthiĩ wĩtũme. Ĩ nĩ gwĩtũma. Gĩkomba kwĩ maũndũ maingĩ mũno mekagwo, maingĩ maingĩ, nĩkĩo tũregaga na gĩkomba ma tondũ Mumaga nayo ũguo. Yes, tondũ nĩ kũmenya mawĩra marĩa me Na nĩ gĩkomba nĩ nene. maingĩ biũ. It's not about atĩ nguo ĩyo, nĩ maũndũ O maingĩ. ngari iria itũtwaraga nacio na hau itũrorage nĩ ngũrũ. Ngari ciũrĩte. Ngari icio ũhaicaga ũkarigwo. Ĩ nduka ũkagĩkomba, gĩkomba kwĩna maũndũ maingĩ ũngĩka. Mũtumia wĩna kana kana kĩ kana single mothers nĩ mendete kũrĩra mũno na kuona tarĩ Ta marigani ta mũtũrĩre wĩ mũritũ. Ta wĩ mũritũ, ũkagĩkomba, nĩ kwĩna mawĩra maingĩ mũno ũngĩruta ũhote gwethera ciana. Na ta rĩu ĩyo ũkũroka tene ũgacoka rĩu ũgoka ũgagĩcuthurania ũkahingũra. Ũkahingũra na gĩkomba na nĩ ũgũka kĩroko kĩu ũkainũka o tene, koguo ti atĩ ũgũtinda atĩ ũkũinũka Ũgũtinda ũtukũ. kũu. No mathaa, actually ona mathaa merĩ nĩ ũgũka na ũmĩki mbeca na ũinũke. Wĩna mbeca ciaku ũtagũtinda ũgĩthumbũra andũ. Tau nĩ ngoraga mũno andũ makĩhũrĩra mũno thimũ na manjagia mimi ni single mother. Nĩwona nĩ ũkũmũ feel, yes, no nĩ kũrigwo nĩ kuona ta mena mathĩna maingĩ mũno na no gwĩtũma. Arabu nginya andũ aya matonete mawĩra rĩ, aya marĩkĩtie cukuru rĩ, ũkai gĩkomba. Handũ ha gũikara ũguo mwanjie maũndũ mangĩ na meciria maingĩ rĩ, gĩkomba kwĩ maũndũ maingĩ mũno mũndũ angĩka. Nĩ kũu nĩ nyonaga kwĩ very unique pieces. Kũu ũngĩtũma kũu no ũkorwo na Karitho ga quality. Good. Ũngĩ gĩkomba kwendaga ũkuo, angĩkorwo nĩ nguo kana iratũ kana o bag, there are so many things ciendagio. Nginya Nginya bag. handũ specialized specific na indo cia gym. Na yes. Gym wear ũcio gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Na gym nĩ tũthiaga andũ aingĩ tondũ itirũgamaga. Itirũgamaga by the way, It's very itirũgamaga. Angĩ indo cia hiking. Exactly. Angĩ nĩ skates. Skates, exactly. Cia Kũrĩ- ciana. Ĩ, cia ciana cia andũ agima ũguo. Koguo gĩkomba kwĩ maũndũ maingĩ mũno ũngĩka. Na nĩ nginya ta rĩu nyonaga Crocs njerũ. Ĩni, njerũ biũ Crocs Na kwanja Crocs njerũ thaka. ĩ goro. Na nĩguo ĩ goro. Ĩno. Ĩ goro. Ti njerũ pase ĩyo ĩyo ya kuma na kũrĩa. Nĩ quality njega. Original Croc is very Yes, expensive. very expensive quality nĩ tondũ nĩ njega mũno kwanja. Mwana ũcio ekwĩkĩra Ai. Croc ĩyo na Ĩ, nĩ ndĩgathira. ũkona ndĩgathira mĩaka nĩ gũtiganĩra. Nĩ gũtiganĩra indo cia gĩkomba nyingĩ itiganagĩrwo. Koguo rĩ, mũndũ angorwo nĩ mbeca ũtarĩ rĩ, o kĩrĩa wĩnakĩo anjia nakĩo kana ũke wanjie tũmawĩra ũngĩhota kũruta gĩkomba. Ona arĩa matwendagĩria irio rĩ, they are doing well. Irio Nona o tũrĩ kũu. aingĩ, tũrĩ No nginya aingĩ. mũrĩe. No nginya tũrĩe. Kũu nĩ irio cianjagia kũrugwo tene. Ĩni, haiya ona kĩroko ũgĩkora tũkĩrĩa gĩtheri. Na cabaci. Ĩni na cabaci na mĩtungo. So gĩkomba gũtirĩ ũndũ ũtangĩka. Actually he andũ magũraga, I understand, ekũgũra mbĩrĩ ĩyo amĩresell o kũu, ndegũthiĩ kũresell kũndũ kũngĩ. Exactly. Yes, andũ aingĩ ona nĩguo mareka, especially the young people generation, maroka makagũra bale hakwa. Yaku. Ĩyo na kana akarehe customer agetua nĩ hake, akabrokwo wega. Yes, clean business. Itangĩkĩmũgiria na nĩaranyenderia Na mũrigo. inyuĩ erĩ nĩ mũrenda mbia. Tũraki ndĩrakĩenda wa kũthi na nake nĩarenda gwĩka atĩ kĩndũ rĩngĩ akongerera kĩndũ which is okay. Gũtakĩrĩ mũndũ atunya na aramwenderia kĩndũ kĩega no nĩongerera kĩndũ o kĩnini which is okay. Yes. Na kwendaga ũgĩ ona kuo. Gĩkomba kwĩ maũndũ maingĩ ũngĩka, andũ nĩ matige gũikara kuga matirĩ gũtirĩ mawĩra. Kwĩ maũndũ maingĩ. Yeah, na tũtige kaingĩ nĩ tũkoragwo na guoya na kana kwaga kũmenya na nĩkĩo kĩrĩ haha. Exactly. Andũ nĩ matige gwĩtigĩra. Kwĩ nguo njega, nĩ kũrĩ andũ genuine mena mĩtumba mĩtheru. Yes, wako koguo andũ matige kuga atĩrĩ ndĩtigagĩra kuoya bale ndigakore nĩ matambara, ndigakore nĩ tai theri. Although nĩ gũkĩrĩ bale ya tai njega mũno, very good bale ya tai. Ya tai? Yes. Quality ikuo, ũka imagine ũrĩa quality ya tai njega njega. Arũme rĩu nĩmekũgĩra tai. Ĩni mũno, na nginya mĩcibi ĩkuo. Oh, bells. Yes, Nginya nĩ kũnja kũrĩ leather, kaingĩ leather, leather, leather leather, belts. Yes, ciĩkuo. Koguo rĩ, kĩndũ gĩothe gĩkuo. Mũgĩkomba nĩkĩ gũtarĩ rĩu? No ka kũu no mga muoyo rĩu tũtangĩkĩona. Thank you. Wa spare. Ĩĩ. Koguo so far how many years? 8 years now. Wow. Na ndũngĩrira? Ndingĩrira, ndingĩrira Nĩ ona wĩciragia hanini. nawe korwo nĩ woĩ tene ũtana Ĩni ũrĩa mũno. wandĩkĩtwo? Mũno kwanja, mũno kwanja. Nĩkĩo maugaga thĩna nĩ mwarimũ. Yes, nĩ tondũ nĩ nyonete so far ona andũ arĩa ndeithĩtie, ona it's not about me, ona andũ arĩa ndeithĩtie gũkĩra, yani kũ andũ mena mathĩna kana kĩrĩ, ngona nĩ ndateithia mũndũ. Nona ona kũhe mũndũ bale theru akĩendia ke mũtũrĩre wake ũkagĩra rĩ, nĩ njiguaga ndakena mũno. Andũ angĩ ngoka ngamathomithia ũrĩa mangĩruta wĩra ũguo, angĩ ngamahe bales ciakwa makendia, makongerera kĩndũ, makakorwo na Oh, kĩndũ kĩao. Magakũrehera mbeca. Yes. Mũndũ mwĩhokeku. Okay, ti kũmũne atĩ ngũmũnengera ngĩthiĩ nayo. Akatiga Ethe gũtiga customer ona nĩ gwetha customer rĩu, akamwenderia tarĩ yake online. Mahũragĩra o hĩndĩ ndĩna customer ĩ, ndĩmwĩrĩte nguo ĩno nĩ 20,000, no ũnyenderie? Kana rĩu ngamũrengera kĩndũ kĩnini nĩgetha ndagakĩendie goro mũno. Online wĩtaga atĩa? St Jude Mitumba Grade Oh, 1. St Jude. St Jude. Okay. Hau wa Kana Gathoreki? ĩ, ndĩ wa Gathoreki. Oh, mwaki waku. Wa Judy. Oh, nice. Ĩ, koguo ũngĩnyenda ĩtagwo St Jude Mitumba Grade 1. Facebook. Ĩ, Facebook. Grade 1. Ĩ, You're grade not 1. joking. Yeah, no, indo ciakwa kĩrĩ njega. Wow. Okay. Yes. Nĩ mũndũ angĩenda gũkũnyita na namba ya thimũ agĩkũnyita atĩa? Okay, namba yakwa nĩ 0721 473 993. Kĩndĩmĩcokere? Nĩguo. 0721 473 993. Okay. Ĩĩ. Na nĩ geithia andũ erĩ atatũ ũguo. Oh, ngũgeithie, ngũgeithie. Ũndũ wa mbere, nyambe ngeithie customers yakwa, nĩ njũĩ nĩ ndĩroreire othe mũno, nĩ ndĩmwendete mũno na nĩ tũgũthiĩ karũgendo na inyuĩ, na nĩ mũĩ nĩ tũthiĩte karũgendo na inyuĩ. Ngacoka ngageithia family yakwa, mũthuri wakwa, ngageithia madam tũrutaga nake wĩra wĩtagwo Jedida wa Mitumba, ũcio nĩwe marketing manager witũ. I love you all, na mũnjarie nĩ tũrutithanie wĩra ũyũ na inyuĩ. Nĩ ngoragwo na indo njega mũno, nĩ ngoragwo na mĩtumba mĩtheru, na nĩ ndĩmũtaraga ona mbere ya ngwenderie, nĩ ngũgũtara mũtumba ũrĩa wagĩrĩire kwendia, tondũ kwĩ maũndũ maingĩ wagĩrĩire kũmenya mbere ya ũgũre mũtumba, ndũgaitĩrĩre mbeca ciaku cithire. Alright. Thank you mũno, Mary. Asante sana. Nĩ njũĩ kwĩ maũndũ maitũ. Ndarikana he mũtumia endagia nguo cia toro theri. Nice, very night nice. Dress. Yes. Pajamas iria cia gũkoma ta class tarĩ ta queen. Tarĩ queen. Angĩ nĩ swimming costume. It's a Ciĩkuo. lot. Ciĩkuo ciothe. Thank you mũno, na twakena nĩ gũka na gũcenjania meciria na ithuĩ. Yes. Na Mwathani arathime wĩra wa moko maku. Amen. Ũkĩandandũke. Asante Nĩguo. sana, thank you. Mwĩrori wa Kame TV, reke tũgĩkinyie hau. Nĩ wakĩigua icio nĩ ciĩgiĩ biacara ya kĩndũ gĩgwĩtwo mĩtumba, na nĩ wakĩigua we ũtarĩ handũ na wĩna cekeri o nini, ririkana ona ũngĩoya karũni handũ kana woe mbeca ta ici ndĩrenda gũkũnengereria ũguthũke kũu, ndũrĩraragia, nĩ ũgũkorwo na kĩndũ gĩaku thĩinĩ wa mũhuko. Tũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ, na rĩo tũkwaria ũhoro wa gũbanga mbeca ciaku na mahĩtia mamwe arĩa andũ mekaga mahakinya nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo financial planning, tondũ gũbanga gwĩ bata mũno. Waga gũbanga mbeca ciaku, nĩ ũgũbanga nĩ ũgũbanga na ũrĩrigagwo ciathiĩ kũ. Nĩkĩo tũkũnyitana mũndũ gwĩtwo Alfred Matu, nĩ financial consultant, twaranĩrie nake. Na harĩa thĩinĩ wa *317 ngakorwo ngĩenda wĩrike ho nĩgetha wongerere mĩeke ya